ria gucia ni kereka uria muthia ino atabara itu ya Kimuri na kaida tari haraya nituko tugithie kure mwena wa Naikuru kwaria na Evans Asiba tumenyithie ni atia kurathie na mbere matora macio guku tutawa wira uguo ndagitari ni very important tugathie kura kungi maundu niguo andu aitu maikara mamurikiirwo maundu ria marathie na homogeneous coverage na ndiwe kana tukorwo twarikia tondu ono ngirwo na ciuria ciothe ndina cio ndirona ona ta irathira na njo ni ukorwo gitwira oro wigie ona mirire ni ko tuke kuri ndagitari ni mirimu iriku na muno mundu angirwara agena thina tendeke ni waciarirwo ria kwagiri tondu tuga mathina maria mothe tugiro ngikorwo winamo macio waciarirwo winamo muciari na no wega uge hi muciari wa kahii abatie kurora mwana wake kana waru ni cikurukite ndi to ne hari agire ukorwo agithinjwo ngo mwana utakagie na testicular cancer udumwe mirimu ya kuna na kimwiri itumaga mundu akorwo ena thina ka accident tatwire ugima wa mwiri mwega na muno mirimu ria mundu angikorwo ni arwarite ikorwo gwiragwo nginya uria mundu metagwo temenya mara mai bamba kwa ngigorogoru na gikuyu ni mumps mumps ni njuru muno ate mungai ni tumamo mungai ikurukaga na kuria ukanina kucia na ikarorwo muno muno muthanduku ona muthanduku these are viral diseases viral diseases ni njuru muno na reproduction kugo mwana wothe arwara andu akumukorera tututawa thiini wa account ukamutwara thibitari na ti thibitari tu ni thibitari registered tuke kuri mirimu so ni twaririe horo wa sukari ni twaririe horo wa pressure na icho twaririe horo wa cio twambe tucoke haha mwana aciarwo testis kana mbegu ciere ciagirwo ni gukorwo muhuko-ini koguo mwana ndagirwo ni gukorwo akiuma thibitari ataceketwo ni ndigitari either pediatrician neonatologist kana okorwo gutire uria wikiririe guciara icekwo kana ciethe tondu itiharurukaga igacoka ciaharuruka ni ciaharuruka agicoka akorwo ni onekana ene mwe kana ndirahota kuonekana wega hatire thina ni ainuke mucii hatire emergency mwana aciarwo na testis kwaga kuharuruka no mwana unegio ni guikara agicekwo anginina mwaka na nuthu ni agirwo ni gukorwo agicekwo akitwarwo kuri urologist aria ndigitari mathomeirie horo wa mathugumo na horo wa uciari athi aharurukie testis ni undu wa testicular cancer iria tugire mwana agirwara mungai oguo tuga niyo mumps ni kosaga otitis na ni thia ka affect testis iyo gathira ni uiguaga andu makiuga ni ndaciaritwo igicigiri kana mami anjiraga ciari igiri imwe kiura ni mumps ni kosaga na kio ungiona mwana ena mungai ndiri antibiotics ihuthagirwo koguo andu aitu tigani kuhuthira antibiotics mutware thibitari no tutim symptoms iria ciukaga na murimu ucio na ndigitari arumirire na to ensure ndira cause thino mukai nore vaccine na mumps nere ici na kio vaccination tugaga gutire kindu muciari aciari aitu mami makiri oge tondu ni matutwaria immunization is the cheapest na the most primitive part ya kurigiria mirimu ino number 2 ni tukwaritie no wanjuri horo wa maithikiri nduthi na to hau twaririria gaikia and prostate health gutire kindu gikoragwo ki involved ta testis na ni twari horo wa prostate to prostate kana muthiori ugikorwo wina thina nikio igua arume magiuka kunegena matirahota kurugamia kiga kiu ni undu wa rigi prostate koguo mundu tugiceka ni tuge ni tuguceka ni kuinamanio prostate isekwo na sekwo kama itagwo PSA prostate health ikoragwo important tondu angikorwo ina thina umenye mbegu ici last time that twari ha tugire ciuka cika muhuko haria ejaculatory duct ni ho cihinguragirwo niguo prostate ici na origin niguo ihote gwika atia iko ina thina ni ikoragwo ikigiria especially kia kuona ciana the other thing is ono ngirora dawa ici actually sildenafil isi tusita phosphodiesterase inhibitor ici cia blue nie ndicigwetaga tondu wa riri ni uhoro wa maathiagira avega ni urume ucio tondu riu ona korwo ni trademark ya mundu ri na ni ri side effect ri yes wega njuge mukinyua Viagra mukinyua vega na dosi ire muranyua wenda kuga ikorwo wina thina wa prostate kana ona wa udurume uthi wone ndagitari yes any medication
wandikirwo ni ndagitari o tore ungiandikirwo ndawa ya homa ta riu ndiritu thina ungi ndirona na ni nyonete arume atatu ana marathie makenderio supplement makahenio ndawa ici ni igutuma ki supplement ino ina testosterone hormone iria we wagirwo ni ko produce na ni na rita na ria ngi makahura biacara wona waheo ri irakiandikwo gukumanirira mwire ni uri kindu twitaga endogenous kiria niyo i produce gira ndiendaga kuheo one ni testosterone icio ndiendaga kuheo na yaheo ni ndigitari no menye wanje kumihe mwire ni utigaga tu steroid nona ici blue pills ici prednisone ici ciraheanwo over the counter na cindano ici cithecagwo ungimenya kuheo mwiri ni utigaga ku produce andu aya maheo testosterone one ni causaga infertility over time ukaga ku produce testosterone number two wamenyera ici pills ikuhosage mwiri utige ku produce mundu uyu ona ndakahota kurugamia kiga kiu ringi so nikio tukiuria turagia ni uhuthagira supplement wangikihitha ndigitari then thina waku wi hau na nikio urona okorwo ni wathi kunywa ndawa ici tiga kwihe murimu uyu wikuo actually infertility yongererekete tondu nie ngithoma mabuku ma 90s na 80s maugaga yanjagia miaka 60 na kuu rugongo kuremwo manda curi wigwite tu 20 years andu a miaka 20 andu a miaka 30 ni mararimo although part of it ni kindu tita performance anxiety mundu yonete video nyingi muno ici social media akakorwo nginya ni agite na anxiety ini kata icio irathukio kona mundu nginya ni ageire thina aroka gukwira wa miaka 30 na nitugukanania sorry ndagitari ni gugikurenga hekiugo uyu ndanyu ni kwari nyamu icio ndiritu uga atiriri ona irakianirirwo reke ndimwire ona ngitonya tu thiini wa ibuku ria muthio haha ri ucio no tha ici ndauga atiriri chapter 244 Kenya law cap 244 negiritie kuyanika negiritie kuyadvertise negiritie mirimo yothe iria ena ruthiomi ruu rwa kwaga twana kuremererwo ni giko kia kihiko mutumia ringi kwagaga ndeto icio kana kuigua tekwenda kana gakorwo nake ena libido yake tondu nao ni makiri ru libido riu ri ndeto icio ri na ndawa iria ikonainie nacio ri cap 244 Kenya law na ni atene ya kuma 1928 ona gwituika ni kiripiritwo negiritie inyue muthiaga kwanirira ndawa icio cia kuongerera hinya wa undurume kana kuongerera mandasho kana ona kuga ati ni ugutuma mutumia waku aigue na kana kuthiona ni kugirie ni watho wa Kenya na watho wa United Nations. Thank you na nje tuko tugicokereria na no ringi twiro ria tukuria na uhoro wa ithimi gwicia tukuya ona tukeragia uhoro wa ithimi ni ugutwira o ringi ni ithimi iriku tugwikwo tone January niguo mundu ebange hari ugima wa mwiri wa kana mutumia kana mundume tukaba guthie kuria mwena wa Naikuru twanire na mwandiki witu wa mohoro wetagwo Evans Asimba ndaugire ni ndi mwarageria gikuyu Evans Asimba we mwega ni atia kurathie na mbere mbe mwega waihura nderito tukiwa tu hapa Nakuru pengine tu tumekuwa na mazungumzo na kikundi cha kinadada ambao wanasema kwamba visa vya dhuluma dhidi ya wanawake na sema tu kwamba za kijinsia imeweza kuongezeka kwa idadi kubwa sana, ni wakisema kuwa ni ile njia tu ya kuweza kuweka hamasisho na kuitisha serikali na vitengo tofauti kuhakikisha kwamba wameweza kuzungumzia swala hili niseme tu kwamba kimakina kuhakikisha kwamba wameweza kupunguka, na moja kwa moja takuwa na kijiunga tuna mmoja wale wasemaji ambao tumeweza kusema nao hapo awali, watuambie pengine visa kama hivyo wanafikiria vimeongezeka, ni sababu ni ipi na njia zipi wataweza kutumia kuhakikisha kwamba imeweza kupunguka. Ukianza kwa kujitaja, tuambie pengine tumekuwa na mazungumzo ya moja kwa moja nanyi, mkasema kwamba hii leo mnaweza tu kuzungumzia swala hili peupe na kuweka hadharani kwamba visa hivi vimeweza kuongezeka. Unafikiria sababu ni ipi na njia zipi zitatumika kuhakikisha kwamba imeweza kupunguka? Thengio muno ni njitagwo Wambui wa Mwaina wa Njiko kuma guku kaunti ya Naikuru, na ni tukoretwo na atumia ingi muno makiyumiria kuga ati ihoto ciao ni ciragararwo
woka warora ohoro ta wa atumia kuhurwo ni athuri ao kana kuhurwo nginya ni andu aria marutanagiria wira nao ukona ati atumia aingi muno nginya ni metigagira guthie ku report na kuga ati ihoto ciao ni ciragararwo na koguo ithuĩ ta Young African Women Initiative turauga atiriri mutumia ni atige guikara nyumba wahurwo ri thio report thie nginya thibitari no make sure ati kihoto giaku ni wagikinyira tondu waga gugikinyira gutire mundu guguteithia gugikinyira tondu kihoto giaku wagirirwo kugia nakio tondu katiba itu ni irateterithia muno ohoro wa mutumia gukorwo akiheo kana haki ciake gukorwo cikithingatwo koguo atumia tweyumirie na ti atumia me wiki nginya airetu ona nginya mwana wa kahi ti ohoro wa kuga ati boy child ni atigitwo na thutha asha ta Young African Women Initiative turauga andu othe no muhaka ihoto ciao cikorwo cigiteterithio. Hebu tuambie pengine iwapo uko kwa nafasi kuweza kutuambia tu takwimu za zile, niseme kwamba visa ambavyo vimeweza kupata na mmeweza kuzishughulikia kwa njia zipi, na pia zile niseme kwamba kesi ambazo ziko katika mahakama yetu hapa Nakuru na ni vipi imefikia wapi, unaona kweli kuna nafasi ya kuweza kupata haki kwa wale wanaodhulumiwa? No njuge ati andu aingi ni maribotete cases ici na warora ta mwana wa kahi guku Nakuru mostly ni kuma miaka 5 nginya miaka 11 acio nio aingi aria tugite case icio nacio tugakorwo nacio nginya maoficini maito files ni citu miaka iyo ni marakorwo magi face kana GBV muno na no tuge ati case ciathie hari igoti-ini ri ni ciroya kahinda karaya muno kana karaihu muno itanakorwo cia gutuika ati mundu ni agia kihoto giake koguo kesi ni ciraribotwo na kesi ici ni ciroya kahinda karaihu muno gukorwo cigituo kana cirogituo koguo ni no njuge kuria igoti-ini tafadhali cases ici ni cigukorwo cigituo na ihenya nigetha mundu uria uraigwa ati kihoto giake ni kiragararwo ri onake akene one atiriri ni ndariboti na system citu ni cirawaka. Hebu tuambie pengine tu ni mbinu zipi mnazotumia nyika shirika kuweza tu kuwahusisha wale wote washikadau kuhakikisha kwamba visa hivi wameweza kushughulikia na kukamilika kwa njia ifaayo? Ithuĩ twĩ ta Yawi ri tureka ohoro wetagwo advocacy na awareness muno turenda mutumia amenye kihoto giake nikio turauga atiriri ithuĩ tugaga elewa haki yako menya haki ciaku menya kihoto giaku ti uhoro wa kwirwo tondu wewe mutumia rikara nyumba koma kira ndukarie gutire nafasi yaku ya kwaria aca o mundu ena mweke na o mundu ena kanya na katiba itu ri o mundu hau na ni mubashirire koguo wewe waikara nyumba umenye gutire hindi ukagia kihoto giaku na ta Yawi turauga atiriri social media ni turamihuthira nginya mainstream media tari uguo twi haha inoro-ini mutumia ni amenye kihoto giake koguo nginya guthie macukuru-ini nginya guthie kuria community-ini gwika outreach ni tureka maundu macio mothe turenda mutumia mwanake muiretu amenye haki yake wamenya haki yaku you are good to go. Haya, Nderitu Waihura, ulivyosikia huyo ni mmoja tu kwa wale wazungumzaji tuliokuwa nao hapa hivi, akiweza kutuambia kiunaga ubaga pengine sababu ni zipi na njia zipi wanazotumia kama kikundi kuweza tu kuhakikisha kwamba swala hili wameweza kulizungumzia na kuhakikisha kuwa limefika ukingoni, na tuseme kuwa tutatengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye kuweza tu kumjuza mtazamaji wetu ni yapi atakayo kuwa yamejiri, na kimtasa ni kwamba wameweza kuzungumzia swala hilo akisema kwamba ni vile niseme kwamba maeneo duni ile vitongoji duni ambavyo vimeathirika pakubwa na pia ikiweza kuathiri wale niseme kwamba maeneo yale ka Kuresoi kusini na magharibi si kusini magharibi wala kusini na kaskazini kote kukiweza tu kuathirika pakubwa, na tutaweza kutengeneza taarifa hizi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako studio, langu jina Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba kuma kuria mwena wa Nakuru. Mathaa maitu no guthie marathie maina tata marathie magithira guthiririkira na ndagitari nijo no gutwira uhoro wigie irio no kwina mirimu ukutana koro warikia hadi mirimu iria yothe na ningi unyitithania uhoro ucio na ithimi iria tubatie ukorwo tugigo test iria hatugaga koina maniori ni maundu mariko matubatie ukorwo kana mutumia kana mundurume niguo ugima wake wa mwiri ugakorwo wi mwega. Kiuria kega muno na nyambe njuge no twa na mwageithio ni Zack Kenothia twamugeithia na congratulations ajira ati muri andugi na ati maundu maya ni akorora uria megutonya thiini wa ministry ya githomo. That is good. Koguo horo wigi sex education horo wigi
maundu ma ngwiciria ni mukurora uria hihi ciana citu igukorwo igithoma maundu ma yes so yeah so tukariria hau andu mweri ni January thiguku ni ciathira ni ate twagirwo ni gukorwo tugika ni twagirwo ni gukorwo tukiuga andu maceko na gutiri kindu kiagirirwo ni gukorwo gikinyitirwo wega ta preventative health tukirore hari andu aria marenda kugia ciana o guturaririria etagwo preconception counseling na rabu iria ciagirira tucoke turore mundu utaragia ciana mundu no urathie na street ekwenda gucekwo tondu kuga ati ni wokira Jumatatu nginya Kiumia na nduraturwo ni handu ti kuga ati nduri na murimo to mirimu iria twi mingi ituraga na niyo itwitaga silent killers kiria twagirwo ni ati mundu agirwo athie thibitari kindu kia mbere mundu ni acekwo pressure mundu acekwo rito na gukompeo na BMI iria tugaga uraihu waku no agirwo ni gukorwo na urito tofauti mundu mukuhi na mundu muraihu ndiagirirwo ni gukorwo ikeiganana. Number 2 aingira rumu acekwo uria tugaga ni ndigitari ni hari ithimi ciagirire kia mbere simple ni sukari tugaga ocekwo wa muthi na wa mieri 3 okorwo ni tucoke tugecekwo mathugumo to mathugumo matwiraga ndeto nyingi muno matwiraga kana ni uratuika dehydrated kana ini ni iraruta wira wina infection hata kana wina thakame no ko wina thakame mathugumo-ini tuceke ni kiratuma kana wina sukari mathugumo-ini kana hihi wina kihigo ni irafiuta wega soke gukorwo ni thakame twita complete blood count and full hemogram tuceke uria thakame bone marrow iraruta wira cholesterol ecekwo na ni maguta maria me thakame-ini ni tugaga no tuceke mothe tuceke maria mwiri urethondekera maria moru na maria mega ni tugucoka tuge mundu acekwo ini higo mundu ni ekora nyingi acoke acekwo PSA okorwo ni mundurume iyo ni ya prostate kana muthiori na inamanio mutumia ni agirwo ni gwikwo indo ithatu especially acekwo nyondo na horo ultrasound okorwo ni mundu wa miaka 45 endiru kana okorwo ti uguo acekwo mammogram okorwo ni akiritie miaka 45 acoke mutumia ni ekwenda acekwo kindu twitaga pap smear haha niho njugaga na especially ugikwo pap smear no warie na ndigitari waku eke kindu twitaga pap smear iyo ni ire to screenaga cervical cancer na HPV arore kana wina virus iyo ikosaga cervical cancer na no mwire agwike kindu twitaga high vaginal swab neno ni haria turoraga mirimu ino ya kuonana kimwiri gonorrhea chlamydia twiko ici ciothe iria ingicoka in later ikuhe infections igutuma njira iyo yo ciari irehe thina mundu ni ekwenda acoke kioro tuceke kana kina infection na kioro muno haha tuticaga moso infection kara kana kina thakame to kioro kina thakame ni wagirwo ni gwikwo colonoscopy kana ko ni kiiro muno takahwa ni kiagirwo ni gucekwo gwikwo OGD tore kana ni hora bleedera tondu wagirwo ni gukorwo ki bleed thakame yaku ingikorwo yithi mundu wothe ura bleed thakame yithi ndigitari ni agirwo ni guceka niki kiratuma thakame yo itike tondu thakame itu hiana mutungi na mutungi ndwagirwo ni gukorwo giita thakame tondu later no irehe thina wa ngoro na mathina mangi maingi so itest ici ciothe thyroid ni tugaga ecekwo ni tura okorwo ringi uhoro wa wito kwa mundu ena thina wa manda so kwa mundu ena thina wa kunogerera thyroid ni no twitaga guba etagwo guba kana goithe kuba acekwo icio so test ni nyingi na acekwo okorwo na pressure ko ECG iyo ni ira turaga uria mbica ya ngoro uria ngoro yaku irahura na kindu giothe wonu werwo ni abnormal ndigitari agakwira coka tiga kura tondu kurega gucoka gwaku murimu ucio ni kwiruga ureruga ikaraga ugicekagwo okorwo ni dawa heo cia pressure cia sukari tiga kugiraga nduka-ini miaka 5 ethirage utari wacoka kwi ndigitari cokaga regularly uikare ugicekagwo tondu mirimu ino just because ni uranyua dawa tikuga ni controlled na dawa ingi ungithio heo na kou over the counter kana ringi njohi ukunywa no irehe thina mirimu ino so andu itu maceko test ni nyingi muno ingikwo na uguo waiga tondu healthcare nira ni to poverty bururi uyu ni 40 almost andu aria me thina-ini ni andu 40 nginya 50%. So test ici no twikage na matirifo mwarie na ndigitari waku mwire nie ndingihota gwika test ici ciothe tuguthia atia mubange mwaka ucio gastreno yes niguo ciekwo uria ukwenda niguo at least mwaka ugakoragwo ni wekwo test ciothe nikiona guikaraga ugithikagirio kana mwiri waku ni uracenjia absolutely thegio muno na mundu wahota guthie ukwa thuri mathiaga oimana hau agoka kona na itata ria tumathugumo burwari-ini niki kiu kirathie na mbere we ndagitari ringi na ringi mundu agathie ageuka bata ukona prostate na prostatitis ri
na thungiri nicio irerwo icekwo kuinamanio kou tondu ni kuonania atiriri control kakae kau getagwo prostate niko kamuthigari ka gate-ini we ni hindi ya giko kia wendo rugama na we mathugumo ndukambe guka warikia guthuguma ri akahingura riu ningi warikia uri gwika giko kia wendo ri nigauga we mathugumo oka riu na nikakuheaga na kaliko tugire karorwo iko nyimbu kana ni benign kana ina cancer kana ina ona infections prostatitis na kamuhuko kau kagetagwo seminal vasculitis igacekwo cieri no he kiugo wanjuria na nikio ngwenda guteterithia muno haria twari mbere ngwenda kwambiriria na nie ndi muthuri wa kiama na njoke njuge athuri mekire nguo cia thiini hana ata nguo cia thiini tuturatugaga iria njarie tugire urugari unyihio ciega-ini ciake itigaitwo kuguthaka tunyamu tuu twetagwo white front kana tuchupi tuu tunini tugucagiriria wagicokia iwaru acitonyia ningi mwiri koguo ri athuri ni mekire riri inyatha iria njarie kundu loose tondu na infections boxer niguo citagwo boxer na mekuo riu ni maingi muno na marauma mamwe China mamwe Kenya manyatha manene na ona mivuto uyu ndirona arume amwe marekira na maguta no hakire maguta nigetha kambate ni ikuongerera infections daka akorwo ni mutumia dakaga discharge na icio iranunga akorwo ni muthuri hinya wa undurume no wathie thi kenyongerere haria ngwendaga ithu athuri hau ngukagira ri ni haria athuri marathie ukona athuri mathie me 20 maria mburi 5 maria mburi ya athuri na njohi ya athuri ri ndiri yanyuo itagwo njuno ni ndiri yanyuite na mataha ni marie makaba kahikai nyama ciethatha ni mugate kane matahai ikuriona ki muthuri arugagirwo ona riu ona inyue mutarathie kou ciama cia athuri ri kou miaki-ini ri ta make sure mutumia waku ni ona ikara kiumia kimwe ri ni agukimira kamukimo kena mboco rimwe ona no ni ikirio ho hena kiwaru hena nyeni cia mathoroko hena nyeni cia marenge kwanja ni very good na marenge ni tukumagwetete haha ona marenge mahuti ona marenge macio timo muno mara muhara muthia-ini makimeirio riu athuri mugithie mburi ri mukaugaga na muturehere irio karigu na irigo kedi mahe prescription ngwiciria kuri andu macokete kunjuria prescription ya madasho gutire specific prescription ya madasho na kwi hindi ndirari na kuria brother cito na sister cito cia inoro kuria uraraga ndirauga atiriri muthuri rucini acha ni nyinukaga ni ucoka ukainuka cia kinya thaa 7 no ndu ni ura overwork riu ni maumivu hii ya ku overwork kizidi no gutire na thina acha utie na thina so far no fatigue na no ero ni ndagitari atiriri ungiaga rest proper rest wala kuga ni ikurukagia libido rest ucoke ukarugirwo na njagani araigua njagani ucoke urugirwo riri mundu rest mathaa maigana by the way so mega ni matandatu nginya 8 hau uguo deep sleep etari interrupted ita na insomnia okay aya irio koguo iga inyue mburi na miaki mugithie Saturday kuwa rigu kana mureherwo kana wainuko make sure no wari na kenwa kime oku kana ona ndona tumia itwa makirugi tondu madasho ma muracoka mugatunegenia ri kuu muthire manyama macio ma red meat manoru no ria inoru noguo injaga muturo ria wikiritwo maguta maingi ma ngarango na yo ri ne ikurukia ki madasho namba 2 muthuri ni aigagirwo iriguriru haria akiingira nyumba hau hakoragwo na mwatu wa kuiga iriguriru agakahura akaria iriguriru muthuri ndaikaraga ate kuria nyeni na nyeni ria best githomo-ini gitu ri ni spinach is very good namba 2 namba 3 riu ni gwokire indo iria cietagwo makorobia ni maingi muratwara manuria ngui
man wone no wahitia macio mathia Wewe mathia kuria marathiaga ruraya kaitå ä kä ä tio atiriri mathiaga mothe ruraya kaba ndege gutige ikue wenda kå rä a marä a ma å ndå ire handå hatå tå nini aca oikorobia tu O rĩrĩa rĩothe rĩkuoneka. na mundu rume ndagirwo ni gutuke atarite ikorobia tondu mandacu kana hinya wa undurume na speed ciamo ni ikuma hau na mbe wengi kaä rä tirä na maguta ningä maguta ma ikorobia ni mo best ni mega ona gucinda in fact ona turumanirie na hau ha maguta ri ni mukuona nuts iria citagwa atä tå iga gakari-inä kana må huko wä na tå waikara å kä rä aga uraikara ndonamo na thungu na hĩndĩ rĩ snack ciao rĩ nĩ almond matukanagia almond peanuts cashew nuts tå karä a ta ithathatå kwanyu rĩ Nyĩrĩ rĩ na Mũrang'a wĩ haha na Kĩambu rĩ matwaraga makandamia mothe Rũraya na nĩho mandacũ irĩ haya na mbeũ ĩngĩ nĩ cai ũrĩa best na mandacũ nĩ green tea uria utari oxidized muno wina chlorophyll. Green tea nĩ ĩkĩrwo tũnyamũ tũu mũrona tũkĩendio njĩra-inĩ turmeric. Green tea nĩ ĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo garlic nĩ gwä kä rwo iria korwo no avoid iria nĩguo wega mũno. Green tea nĩ therũkanĩrio na ndimũ nĩ ĩkũgiria iria. Ndimũ ĩrĩ handũ ĩrĩregana na iria cai ũthũke ũtweke. Ndageria kuga atĩrĩrĩ nuts green tea he kahuti gacokete kwendio na nĩ kega mũno getagwo rosemary tuhuti turendio in the streets na no uhande ona gwaku eke tuge wako wĩna handũ ha kũhanda thi uhande kanyamũ kau ka rosemary keho kanungaga ona nĩ gaikagio thubu-inĩ nyama ũgagĩikia tu hau igũrũ reke mũndũ ũyũ arugĩrwo cai ũcio kana aruga-rĩ acoke ekĩre gaciko ga ũkĩ na coro mwega utari ũkĩ ũcio wa ũkĩ mũingĩ in the market nĩ mwĩkĩre cukari wa nguru kana ũgekĩrwo cukari wa kawaida. Reke mũndũrũme ekĩre ũkĩ ũrĩa natural he mũtumia harĩa ũkugaga ũhoro wa ũkĩ wa njũkĩ no wĩna magua ĩkĩra cai nĩ ũrĩkirie kũhĩa ĩkĩra na cai ũcio nĩ tũruga wĩna turmeric wĩna garlic nĩ twĩkĩrire ndimũ nĩ itherũkanĩire hanini itigatherũkio mũno tanyua thikũ 10 ũnjĩre ũrĩa ũkũigua ona na kũu thĩinĩ na kũu gĩtanda-inĩ tanyua tu ũcokerithie rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tondũ Moses ya no nginya tũkorwo tũgĩtirĩa nĩ tũmenire nyama mũno thamaki is very good waikara ta kiumia kĩmwe gĩthiĩ gũthira-rĩ cariaga thamaki ko tonaga imũndũ ciana gũkũ no tuthu imũndũ cia rũgũrũ na nĩguo me hinya wa mwĩrĩ na ũgĩ thamaki nĩ njega niĩ harĩ kĩndũ ndĩrenda kũrũa nakĩo nĩ ũndũ wa experience yakwa na ũkũrũ wakwa irio nĩ ikondemirwo mũno matumbĩ mena cholesterol iria rĩna cholesterol nginya ũkarigwo tũrĩrĩaga kĩ itumbĩ nĩ rĩega mũno na mandacũ ta wĩcirie ũhoro wa itumbĩ rĩtirĩ kĩndũ rĩongagĩrĩrwo itumbĩ no ũrugarĩ wa ngũkũ rĩongagĩrĩrwo gĩkauma kanyamũ getagwo gacui kena mũkanyi kena mathagu kena tũgũrũ koguo rĩrĩa ũkũrĩa itumbĩ rĩa mũtherũkio gatumbĩ gatherũku wega ũrarĩa mĩkanyi ĩyo ũrarĩa tũgũrũ ũrarĩa mathagu marĩa makamera kĩi-inĩ atakĩrĩ kĩndũ ngũkũ ĩkomeire yongagĩrĩra koguo rĩai matumbĩ na mũrĩe ma spinach na mũrugĩrwo cai ũcio mwega wa green tea na mwage ndagĩtarĩ amwĩra ta maita 20 mũranwo na njohi na mũranwo na ndawa cia kũrebia ndũngĩtukania icio ũcoke wĩtie mandacũ ũcoke mũtigane na kũnyua ndawa icio cia blue na ndi cigwetaga niĩ mandũ arĩa kũrĩa mekũndwara Viagra ici cia kĩrĩa na ici ingĩ nacio mũrerwo atĩrĩrĩ ati cia kuongerera anga libido anga ndũire atinda ikianĩrĩrwo ona inyuĩ andũ a mĩtambo rĩ mũkĩgirĩtio ku advertise ndawa icio andũ megũkuona kũ ndagĩtarĩ njikaraga harĩa ũguo ha kahũa headquarter ya kahũa hetagwo Coffee Board of Kenya na ĩ nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza keheane namba rĩo na mũtikahũrĩre mũnyandĩkĩre SMS yarĩ cio 0722 53 44
444 rugano rungi nene hari andika email wandike health improvement one word healthimprovement@gmail.com na ibuku ria Mothio ri gitagwo Inyathio Kibe. Asante sana ndagĩtarĩ, kioko kia mũico tũraningĩ kũrĩa ũrĩ tũheanaga na twaragia maũndũ maya ndũngĩthondekerwo thimũ-inĩ na mũno mũno nĩ gũthiĩ gwetha handũ hena ndagĩtarĩ ũthomeire na thibitarĩ hihi tũgĩtiria nyambe njuge nĩ mũthĩ nĩ njũkĩte haha maita maingĩ no mũthĩ nĩ warehe topic njega mũno to in my sense ndingĩciria no twarie ũhoro wa infertility kana arũme kwaga hinya no to nĩ mandaco kwaga gũtumia kwaga kuoha nda na njokerie Royal Media ngatho otaguo na njĩre andũ aitũ gũtirĩ ndawa magic mũndũ ũcio ũrakwĩra na hau atĩ nĩ kĩkĩ kaba kĩrĩa maũndũ maku magere amba wĩcirie twice no ũmenye atĩ no nginya ũkorwo ũkĩonwo nĩ ndagĩtarĩ nawe no nginya play part yaku tondũ maũndũ maya na thĩna ũrĩa twĩnaguo umandaco wa atumia worldwide nĩ kuongerereka ũrongerereka wa thuri nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na thĩ so it is a disparity ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera. Niĩ ngoragwo wahetũka Rwaka stage itũ ĩtagwo Kahigo stage na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center na namba itũ ya thimũ tũkoragwo arĩ 0722016801. Asante sana. Hari kindu ndireyuria ndĩritũ ndiũĩ kana nĩ tũkũhũrwo mũno nĩ timing. Rĩu rĩ mwanake ũrĩa mũrata witũ mũno gwĩtwo Zaki rĩ nĩ arahuririo ndiũragia atĩrĩrĩ watuĩkire o mũreri wa ihĩ kwagire o mũndũ gũkũ-notice atĩ mũndũ ũyũ hard work yake wagĩirwo handũ onakorwo no handũ na ndirakũrĩria wĩra niĩ ti application ndĩragũikĩria ndĩroria atĩrĩrĩ kwagire o handũ onakorwo no assistant wa ambassador kana wa kwandĩka news kana wa gwĩka atĩa wagĩirwo handũ toguo mũndũ gwĩtwo hau no andaga tondũ ndigũcirĩtie nĩ gũkuo no ndacokia ngatho ingĩgĩka atĩa ndacoka thank you ndagĩtarĩ na Ngai amũgatuma na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe ndagĩtarĩ 815 na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga na tũgĩtiria hwainĩ tũkorwo twĩna Professor Ngũĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ na Zaki nĩ nderwo nĩ athuri aya ũthiĩ ũrũgamĩrĩre anake na njĩra njega tondũ wagwa ũmenye ona wanake nĩ magwa na tondũ nĩ njũndũkĩrwo maũndũ maingĩ nĩ njũĩ nĩ gũkĩhotana tũgũthomete ithagumia maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7 13 na 14 ĩkugĩte atĩa na rĩrĩ ingĩkagiria mbura yure kana ndũme ngigĩ irie mĩmera ona kana ndũme mũrimũ mũru ũkore andũ hĩndĩ ĩyo andũ akwa o arĩa marĩ akwa kĩũmbe menyihie mahoe na merire ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru nĩngamaigua ndĩ o kũu igũrũ ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Mũgĩe na mũthenya mwega na tũkĩrĩ ũrĩa twakĩrwo na tũthimwo mĩrimũ yothe twakĩrwo tugaga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mwega gũkĩra thahabu na mbeca. Mũgĩe na mũthenya mwega na tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhanda mĩtĩ tũrĩa tũkoretwo tũkiuga o ũndũ ũmwe na kweherera stress. Mũgĩe na mũthenya mwega and good day. Thank you very much.